boine ya kameme kayo kamwe gijitago gathuke mundu ikiye wakasungura nera twethane na muhotani ugwitwa Muthee Gikonyo arikia gwicindira ciringi 300 kuma guku gwa kameme kayo kamwe ingi no ndenda go tukimwethana thimu Gikonyo tuwe kana mbia ciake ni ciarikia kuingira sardina niguo kwina heho Muthee Gikonyo katumuigwe anaye guthuka hare thimu-ini yaku uthi hare lipa na M-Pesa ukorwo ugikira 333 account number ugekira K Gikonyo ni arikie gwitana tuigue kana mbia ciake ni ciakorwo ciaingira mwena wake guku ni gwa kameme kayo kamwe gitagwo thungura ikiye gathuke mundu anaye guthuka hare thimu-ini yaku wikire paybill number 333 hello Gikonyo ndirakuhurira kuma guku kwa Muthee ku FM wi mwega kiroko kyo muthi ndi mwega ni hindi ndakondera macambiki makwa no arikie gwicindira ciringi 300 300 ukorwo ukinjira kana ni ciakinya mwena waku thimu-ini no hote kurora no hote kurora no ndirona gutingina tensa iho niki mani urenda kugwithia ndi mitambo-ini ndirona 300 no guciragia ni 300 kumene 300 magai mbia icio ni ciaku utuike wa gutherema Muthee Gikonyo ikabonge gulira ciana nacio mugate na video ino ni gukorwo gigukinyira through WhatsApp ateko ni gukorwo ngiguikiria video ino ukorwo kiona nyuo mitambo-ini na mbia icio ni ciaku utuike wa gutherema wina ku Muthee Gikonyo ni ndi kundu gwitagwo TikTok wikaga atia ini huko nyenjagira haya mbia icio ni ciaku utuike wa kurathima